ready. Oh, he's ready. Yes. Mwana eragwo ni kirathimo kuri aciari yake na uguo Peter Nyoike na mutumia wake Winnie Wambui ni marathimirwo na mwana wa kairetu miaka 6 mihituku. No thabari yake ya kurera mwana wao Nicolina Njeri ndikoretwo iri huthu kuona akoretwo ari na thina wa munyiginyigi undu uria utumaga agie na mathina maingi maria mahotomagia ugima wake wa mwiri. 3 weeks after kugia mwana gakiambia kuhinganaga githuri, kahingana tugatwara thibitari gathondekwo gagacoka haria gathire ukinyiria 2 years. Ndagitari ni atwikire concerned githuri gitarathira. To my surprise twathi toroyo githuri twarirwo githuri gitie na thina no ni twarirwo spine yake ni ekunjite. Thina uyu uria uikaine ta scoliosis utigite mwana uyu ena mitangiko mingi kuona ginyanagia mukurire wake ni ukoretwo ugikururia. Mwiri ukirega ku gain kilo fiu na stagnate. Yo dukoretwo tukideal na kilo kuma 10 na 13. Tuturaga na dawa cia pressure kuma 2 years. PK Wanyoike ni ndagitari na mutaramu wa mirimu ya munyiginyigi na ni aratutariria kiria kirehaga thina toyo wa Njeri. Angĩkorwo hari na infections cira affect spinal cord kana mwana kana ni mundu mugima. Angĩkorwo wina injury ya spinal cord, ndagitari Wanyoike akiuga hari maundu ngurani maria monanagia mwana ari na thina ta uyu. Ungiona ati mwana waku ena kadimpo munyiginyigi na haha thutha ciande istirelevo imwe, ukona shoulder blade imwe ni njomu gukira iria ingi, ukona hips na cio citigite atia citiganaine. Mamwe mamo ni maria makoretwo magumeire Njeri na gucungiriria mathina maingi ma mwiri. Uguo tukwe gutinda complain ni arario ni mutwe, ni araturwo ni mugongo, ukona maitho ni marenda kurekania. Hindi ria mwiri warega ku absorb irio kari ria remwo ni kuria wamuhe ni gutaikatahikaga. Ndagitari akiuga thina uyu no urigitike no ni kugerera njira ya guthinjwo undu uria wekagwo no baciriri munene. Na ni tuhuthagira cuma nicio cietagwo rods na tugekira screws na mahindi maya mathi. Hari ciana hana ni twikiraga hooks nigetha ugetikiria munyiginyigi ukore kidogo. Undu uria aciari a Njeri marongoreirie gwika gutigirira mwana wao ni agia na ugima mwega wa mwiri ta ciana iria ingi. No mari na nditi kuona urigiti ucio ni urabatara mbeca nyingi na mari na ukunderu wa kimuhuko. Ona ni ndagitari atwirire 3 million and it is ni mweri umwe ni twarigirwo ria tugwika. Watu watafute pesa, watupe na asaidie Njeri. Nampenda sana na ungienda guteithiriria Njeri no utume uteithio waku kuri paybill number 7112. Account number ni Nicolina. Kana namba ya thimu ni 0724-74-7277. Muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio na guoko kuria kuheanaga no kuo kwamukagira. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wanga.